Tukamugeithia muno rucini ruru na karibuni sana thiini wa tabarira yake muri ni ceceni ya Inooro TV. Ngaicokia ngatho muno ni gukorwo na inyui rucini rwa umuthe wikio irakitukire muthuri tija bawira niwe nake urakinyitiriire mwaro ndukahauke kwiragwo thegera igiri itiremagwo ni mwato. Asante sana na karibu sana thiini wa tabarira yake muri ni jitagwo Michael Jega na umuthenya ni njugaga ni thayu tondu ucio niguo twagirirwo ni gukorwo tukiiga na ni matanya makwa ati onawe haria hothe uri kuma ngongo ciothe ciumaga huho uri thayu. Rucini ruru rwa umuthi turenda gukorwo tukirora maundu matiganite. Ni gukoretwo na miario mingi muno irario ni a Kenya. Amwe makauga oi mũtongoria wa bũrũri twakuhoya utuhingurire economy itu reke tucoke mawira-ini murimo wekuo murimo ni tugũikara naguo ona kwingi iraturaga o muthenya no nyingi onake mũtongoria wa bũrũri akiuga atiriri uyu naguo uratamba uru muno na hota nyingi gukorwo kirehe maundu maingi. Kiuria kiria tukukorwo tukiurania rucini ruru ni kana kuhingurwo kana gutugwika atia. Nyingi turi o hau nao a Kenya ni magikoretwo makiaria muno makiuga asa mbeca icio irenda gukombo kuria IMF nitutigane nacio nitutigane nacio na wakomba mundu akombere mundu individual tutigakomberwo twita bũrũri nitukurania atiriri no ukomete wira-ini wake utarera bũrũri ni atia kurathie na mbere irakombwo ciake atia no nginyagia ikombo na cia kombo ri igoko cigithieko macio nimo maria tuko tukiurania rucini rwa umuthi na angikorwo wina kiuria o giothe ungienda kuria rucini ruru namba itu ya SMS ni 2288 nyingi no tukore kuria thiini wa mtandao Facebook ukore kuria kundu mundu gwitwo Mike Njenga. Rucini ruru twina muthuri ogwitwo Anthony Kiai niwe mubunge wa kuria Mukurwa-ini. Karibu sana mheshimiwa, geithia eroreri rucini ruru. Gakena ukonde guku kwa Inooro na ndageithia andu othe mwiroreri wothe wa Inooro ari program ino no ya kimuri na muno andu akuria gwitu Mukurwa-ini ari othe meroreire ndamera ati karibuni sana ndakena gukinya guku kwa Inooro. Asante sana. Mukurwa-ini ni kimwatukiria kenjuge Mukurwa-ini ni thayo kwina mbura na nikuo kumaga iria riria riega muno bũrũri uyu witu wa Kenya ritagwo Royo. Koguo Jegane ndakurehera kabagiti hari uguo ka Royo ena mwitha nigetha umenye ati ithuĩ turi arĩmi iria na kahwa ni karibu sana na nwega no ukorwo na thiini wa tabarira ya kimuri. Thank you muno twacokia ngatho muno karibu sana. Thank you. Nyingi twina muthuriti wokiri Sharuthi Munyui. Karibu sana Sharuthi na wa mbere fraternity yothe ya Kiamba tukauga poleni sana ni kurirwo ni njamba ya wira mwena ucio. Thank you muno Mike. Nyambe njuge ni ngatho muno na nima ni horo wa kieha. We lost our MP Paul Koinange na Ngai amuhurukie handu hega na muno gahoera family yake na arata na andu a Kiamba in general to lose a member of parliament muciari muthuri is not an easy issue na kwanza mundu urugamite na mutongoria wa bũrũri na njira nene muno riu ni ithenya kuyuria is not a joke na gwiciria ntugukiariria maundu macio no njure andu a Kiamba ni gukwagira tondu gutiri undu ukiumaga Ngai na thutha no tukirio hau na niju ni gukiurio horo ucio tondu niguo turakiariria umuthi andu makiririkana muthuri ucio family yake ni admitted ni covid complications italia magithia uguo magatwarithia ndeto uguo keheri koguo murimu ucio wetwo covid ona tukiwaragiriria andu makimenyeru it is striking very close to home. Gutiri mundu ungi wate tora turogaga tene andu makauga ati anga ndio mundu ukwite ni covid anga urwarite covid anga wikite maundu kama kana maria mangi kiria mundu wa Kiamba especially gicakaya nakio Paul ni gwika maundu mothe maria thirikari irauga niguo wigiriririe we na ugiriririe andu aria angi gukorwo makigia na murimu uyu witwo covid-19. Mike Jega. Asante na nima no turathi na mbere na gukuririkania we mwiroreri witu ati ririkana makinya maria maigitwo ni thirikari wikire barakoa yaku please withamba moko na mai maraitika na thabuni na wathie handu akora gutire mai moria sanitizer yao iku na social distance to ginyagia
tuthie maruga mothe. In fact ona kahinda tagaka ni kahinda ga kuga maruga mothe mabe makajo twabe turwe na ndu ino. Mheshimiwa andu nao maikorwo makiaritie muno ati bũrũri haria ukinyite na bũrũri haria uria uhana andu makorani atiriri turona no ngombo irakombwo mheshimiwa ni ciake irathiiko igukorwo cigikira a Kenya ate reke juge Mike ona biacara-ini iria tuhura guku na ta guku gwitu Citizen ni njui kuri ona thiri koguo gutire kindu kiuru na gukomba mbeca na bũrũri onaguo ukombete gutire kindu kiuru gukorwo ati bũrũri ni urakomba mbeca no he maundu meri ndingenda kwaria horo-ini ucio. Riu ni turonire Kenyans makiandika kuri IMF makandika maundu matari mega makiugaga ati ama makauga ati mbeca icio irakombwo akona igukombwo ni mundu anga ni ikombwo ni bari yao nio magacoka kuriha uguo tiguo twagirwo gukorwo tukiaria turi andu a bũrũri. Undu uria uriho ni ati na matheri ni ati bũrũri gukomba mbeca ti uru tondu mbeca ikombagwo ugeteithia nacio bũrũri ugakura ugacoka tukariha mbeca icio. Kaundu karia karathie na mbere gatari kega ni uria ithui turi andu a Kenya tukinyite handu gukoragwo ati tutiheaga atongoria gitio kumarumaga ni undu wa maundu maria marekira bũrũri uyu witu. No ririkane njenga ati riria mwathura mutongoria ria ona tani MP wa Mũkũrũ-inĩ ni kuga ati andu a Mũkũrũ-inĩ ni nie mehokete kumarehera maundu na maendeleo maria hihi matanyite gukorwo magikirwo. Koguo na ithui ria twathurire president twamuthurire atwikire maundu ma bũrũri uyu mokuria na mamwe macio netathie guthie nginya gukomba mbeca icio. Haria hataroka wega ni number 1 thirikari gikomba ri tutirerwo mbeca icire irakombwo ni undu wake. Reke njuge hari wabici ikoragwo ikiaria maundu ma thirikari na wabici ino ndironeka ta iraruta wira tondu he bata muno ugikomba ri handu ha bũrũri wa Kenya ri onawe twire atiriri mbeca ici cirakombwo ni undu wake cirathie gwika uu na cikarihwo uu. Wakeri ni atiriri ati riria mbeca ici cirakombwo ni tuonete mbeca ikombetwo bũrũri uyu gwacoka gwatuika ati ni ciaiywo na hau niho ni njui haragia na marakara maingi andu aingi magakorwo ni mararurirwo ni undu ucio ati mbeca ni ikombirwo handu ha gukorwo ni cirathie wira-ini uria wagiriire kuruta wira uria ciagiriire ri ugakorwo ati mbeca icio cirakorwo cikirikiriria mihuko-ini ya andu. Uguo maundu maya meri ni atiriri uyu mwaririria wa thirikari ni atwire mbeca irakombirwo ciake. Wakeri mundu wothe wanaiya mbeca cia thirikari ri ni twambe tuone marugamitio bao-ini na magatwarwo kamiti na magekirwo nguo icio cia kamiti ni undu wa woici na magatunyo kila kindu kiria giothe magurite na mbeca icio. Otherwise gukomba mbeca ti uru na IMF ikoragwo hau ni undu wa gukorwo ati riria bũrũri ungikorwo ni urathi wi hatika iguru. Taru bona njenga gutiri mundu utoi thino yothe covid riria irokire iranina economy cia mabũrũri maingi. Koguo Kenya onayo ri ni imwe ya mabũrũri maria marahutirio muno na nditi ni murimu wa covid na koguo ri section nyingi cia economy ni irakoretwo itirakura. Wakora ni mwena wa urimi ni uracokire thi akon ni uhoro wa hihi guthondeka indo onaguo ni urakorirwo ni wacoka na thi na kiria turathie kuhoya IMF itikire ri ni mbeca cia kujitirira ihinda riri twi hatika-ini. Mbeca icio cicoke cirehwo bũrũri-ini isacurate ciote gukiria economy. Atire kindu kiuru na gukomba mbeca no irumi na kurumana na guthie kuga ati mbeca mundu akomba no okari hari iyo ndigukorwo igiaka bũrũri aca. Na ni njui tugucoka haha wagweta hati mundu onaya mari thiini wa thirikari mundu anyitwo na ungumania ni ire mbeca cia bũrũri ni atwarwo bao-ini
utuike atuhe na atwire kiria giatuma akorwa agikogwo na ni njui nayo BBI no iraririo horo ucio ni tugucoka hau tugucoka hau muno utwire nayo BBI ni atia guthire kai rege yanyihanyihirio volume kana ni kuhorio horetio kana ni pause kana ni pause kana ni atia kurathie na mbere munyui he undu mheshimiwa agweta auga ni tukinyite handu twita bũrũri ati irumi gutuhoka maundu na irumi thiini wa bũrũri uyu ni kaundu gatwikite karaithi muno na kanarua muno he muthuri turaragia nake ngamwira maundu maria drona thiini wa bũrũri especially social media yes ungithima bũrũri maria maturigiceirie tutiuke magweta uthie wone mundu ukwandika maundu maria mandikagwo ndigwiciria ni kurara kwao kana kwa mutumia wake hwaini ucio no guku twaikorwo ni tukihetwo freedom nene muno twiha munyui ona tukiugaga tutigakombe na andu maikiuga maikiaragia tondu ino nginyagia tukiaranirie yes twiha ta bũrũri Mike Nyambe njuge twina katiba njega muno 2010 ira twahitukirie na maundu mayo rona tugika incidentally Mike ndioka ni mundu wothe wari na miaka 18 Moi akieherera wathani 18 years ago duwe na miaka 36 ucio there is a likelihood mundu ucio dacemanirie na leadership ya President Moi ira yakyo horo wa ku deal na maundu makonaini na mundu rario kana uri ungi whether ni waritie kana ndwaritie notwithstanding kuo imagine population ira ina miaka 40 guthie nathi do what it means gukorwo utari na freedom ya kuga na gwika maundu maria marekwo thaici through social media kana kinya micemanio kana kuria kungi na ngwiciria tondu matigae kona opportunity ya ku experience maundu maria andu manona na utore wigua ari mundu makiuga twaruire wiathi wageria ku relate no horo cia andu aingi ne mara maundu ku relate na what does that mean nuko murenda gwiko gutonu mwaruire wiathi Nyambe njuge we have a very good constitution na we have a good president ona ruma gwake ro maundu maingi at very personal level maundu we ona tutagiota kinya gucokera ha because ti maundu mago no ko makiuma kanwini gaitu no kona he is calm cool and collected kindu kiraugaga ni kindu tungihitaniria nawe ni ungirugamia mitaratara yako ya development na ngwiciria wanona every time mundu ahana tarahutia maundu makoni na development hindio ni mukuhingisha na muno no miario no ri ni tukwenda andu makinya handu mamenye ohoro wa parenting na ndironia mheshimiwa wa kuria mukuru-ini ne BBI na kuwa gugucia nuko gwa speaker kagucia rata witu ni aronire BBI ni rekera kinya ohoro wa parenting tonega kinya murerere uri arero ciana ri ni ukwenda aciari aitu aria meho aria young parents makono ohoro wa kwaririo na gutwaro through maundu ma guthondekerwo mutaratara wa horo woreri tondu kurathi ukagia na disconnect urathi ugo karera mundu mwega ati we umurerete na njira iria njega muno na ndirikana akarugano keragwo mundu ana gukuguo ana gukuguo Dubai ahana akarugano kauga ithe athiaga na ngamira no we athiaga kinya na jeti na indo iria ingi ciothe na Lamborghini ngari iria nene muno no niwe mwana wake ni agakorwo na indo icio no mwana wake agakorwo agicokerera aria ngamira-ini aorio niki akiuga tondu ariri mundu ena thina he undu areraga ciana ciake na njira yoritu no horo wa gucionia maundu manene no andu aya marakorwo mena kaugi na ka ability ga gwika maundu le mararera andu matari very strong okorwo mundu ucio no amutigira indo uthondekete indo na njira nene muno aroka agacioya no ora flaws nacio gukuguo akeyuraga akeyonjia akegera ngero indo icio ciothe ikaharaga na ugakorwo na koto kuhare guharari ugakorwo muciucio nduirugamiti ngakiuga that's a very major issue no jokerera hau mheshimiwa ugajuge atiriri it is true the office of the government spokesman needs to wake up niago ni ukire tondu ona Kenya ni marenda answers na maundu ma gutuikaga maheni mathiurukaga thi ngima na magacoka na magaigira nyumba mana kihoto gitari kirokira gukinya magego rucine ugakora maheni mathirukire thi ngima na moka na marathio kahora na tigutegena na tikujog meaning narrative ciigirwo metha-ini ri na ni issue very sensitive teno yohoro wa besha what the office of the government spokesman must do adu tha icio ngimera utiganu ona andu onaga mugiaga debate now very serious individuals umori utiganu wa World Bank na International Monetary Fund na ciori cigitagwo Bretton Woods institutions niki
utiganu niki ugigwa wa komba World Bank na mundu wa komba IMF wagirwo ni kumaka muno ni wa komba World Bank tondu those are the issues at play. Number one, nyambe juge ati tondu ntiguthia World Bank. IMF, Kenya is a member. Mike Jega, IMF ni tagicovo kirio joinagi wakorwo ni njitagwo Mike Jega na ndigicovo giki ni turutaga mbeca kana ni twikaga uria twikaga igathi wa IMF gakona kiti mathondekete ati tondu wira uria munene wa IMF ni gukorwo ikihorohia maundu makoni na nohoro wa maundu makoni na mbeca ma member countries na the world in general ni undu wa maundu ma inflation na maundu tamacio guo igakorwo ni rekira uhoro wa ku balance na nikionaga na mataro maria maumaga ni mataro ti ati ni kwirorerwo ati utari member ni uri ungikorwo mwiranite we wacererwo ni guka mucemanio wa kiama gitu uri ruta ciringi igana waikana na njira ino warega kuhinga murango muici ingire gwaku TV turakugurire tutigakugurire ingi mawatho macio ni ma members and their signatories agreement ire thondekagwo ni IMF members ma signare ikoragwo such that wa sign up to all those things urerwo wike tondu wira wa International Monetary Fund wa bere ni horo cio twiga wa ku balance horo wa besha na kesi ya mafururi horo cio nginu wa gukombera members aria mena issues ya balance of payment mugakombero besha horo icio cianyu ci haria mukaneo part of it mugakomba na ni muhego kinya na concession mugakorwo interest rorari hari na ni rakiona thaicura kuhana thaicura kuhana riu uhoro wa kwirwo murane mbeca cia kumitigate against maundu ma covid na maundu maria mangi ti development pase ti World Bank ikombane mbeca cia development ni undu wonekete na bururi no wagia na thina ucio ungiaga mundu wa guka tondu no International Monetary Fund yajirie guka uhoro wa maundu macio ma hindi ya haro iria cia kirese World War 1 na iringi na maundu macio the international community tondu these are intergovernmental organizations cio ciere makiona ni magwo no gukona maundu ma meri uhoro wa kunengera na mbeca cia reconstruction through the World Bank and makobero no uhoro wa ku balance tondu monire mafururi differently mena exchange different na mbeca cio ni iratonya no through the exchange program ni irathi guikorano gugikireho IMF tanya mwiki hana ta insurance if you want kana so kurwa no ma understand taratara oyuri na muone gitumi kiria kiratuma ugu muheshimiwa ituga mbeca ici niki no muhaka tukombe na niki it is better gukomba tha ici ukira gukomba itharu ringi kana niki twagirwo tukinio ni IMF twagirwo gukorwo tugicokia ngatho tukaiga we are lucky ndito thiete Mike mwaragaraini no riuri atumia ara makorwo na icofo maragaraini ni ndirenda kuneo ni ndirenda kuneo na kindu kia mbere members ecio ni moya atire mundu tangire no ngiri hari ni uriku koguo ungiona IMF ya ku approvera ndukinyitie hari ha gutwika ati we red line and that is the lie that is out there koguo that information should be in the public domain na njira njega muno niguo andu manyite ni kuturi na every time kiundu gikioneka hari explain to people in figures and facts niguo mone benefits ici ni iriku mheshimiwa one ogwe gatire tarugu kiamba turaruzire mheshimiwa God rest his soul gaci ino iguaga farafara kwari fara ino yokire ya ABC igioka kinya haria Hospital Hill fareo turenda na Ngai ne guteithia tondu tukuingira bunge icio Mike fareo ne agu ni kuma iduo carriageway yume hau ithie kinya ithondeke handu hetagwo hapa wa hau haturaga haraga mai ithondeke fara modern duo carriageway itware kinya gacarage niguo yeherie jamwiro na yoka na ngingiri na ithondekere andu agacie fara ni kurendekana fara ya gacie dukaini gacie dukaini kuhanire ta gwakuire mbeca icio Mike ikumaku development mundu ni arenda ona mubunge ni arenda no aratongoria kuga atiriri hi ni tikonekene ya ira ndirari githunguri na handu hetagwo githioro farahe andu ikinyete urathie nywe wakinya hau waririkana kumbe uramie no ti automatic ni kiundu giukite gitari giekeka gauga all these things that are happening require money against the backdrop ya COVID-19 ngakiuga those are the things mundu agirwo ni kwirithara andu na bunge aria marauga ri monio wakwina kilomita 5 10 20 uturaga hari ha minister wa para ukayaga unurera guthondekerwo nyamu icio kwina maundu ma mothe marathie na mbere ukaigwa ni kwagire kinya oxygen mitungi na maundu maria mangi all those things are necessary ni urigwa biashara icio turario nacio ni irahingwo there should be mitigating measures mbeca icio Mike na economy no iri mwe dina ndandukari shikumanago mheshimiwa ta tucokie thutha tu hanini thini wa mawatho maria mukoragwo mwithondeka kuria bunge tau wakwa ni uikara mugaikara mukacokania ndudu mukauga ihi
nĩ tuoirwo ni twĩ ta family twĩke kaũndũ kana na kana no ti mũthee gũkĩraga rũcinĩ rũmwe mwakora ena mbeca nyingĩ itaramenyekana kũrĩa ciumire agacoka rĩmwe nyingĩ igathira rĩmwe ũkaigwo na nyama ĩrĩa mũrarĩaga rĩu nĩ mũrĩe matharũ hatarĩ kĩndũ kĩngĩ na tũnyue gĩkombe kĩa maĩ tondũ ndanamwĩra ũrĩa ekire na mbeca ici nĩ kũrĩ mawatho mheshimiwa makuonania atĩ bũrũri nĩ wagĩrĩire nĩ kwĩrwo rĩu nĩ tũkuoya kĩna na tũkuoya twĩke ona kana no tũgokĩra rũcinĩ rũmwe tũgakora nĩ cioirwo tondũ ndona hatarĩ ho andũ mareyũria makeyũria atĩrĩrĩ tũrokĩra rũcinĩ tũgakora kwĩna andũ maretwo IMF atĩ megũtũkombera mbeca na no tũtiramenya nĩ ciake tũtiramenya irakombo itwarwo kũ tũtiramenya igũcoka irĩho atĩa kana nyingĩ nĩ gũka tũgoka twĩrwo nĩ twatahwo o toguo wakiri Mũnyuĩ auga katiba ĩno twĩnayo nĩ katiba njega mũno tondũ yathondekirwo ĩna structure ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe thirikari ĩreka maũndũ mothe we ũrĩ mũruti wa wĩra wa thirikari ũreka na harĩ kĩndũ gĩtagwo accountability na nĩ harĩ checks and balances bunge hau ĩrĩ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmenya marũni marĩa tũrakorwo tũkĩoya tondũ ndagĩka ya mũico nĩ atĩ marũni marĩa mothe thirikari yoete nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩrwo kĩara nĩ Mũkenya wothe na Mũkenya wothe ekagĩra kĩrore kĩu through mũmbunge wake na nĩkĩo wonaga thirikari rĩrĩa kwenda kũhoya mbeca ona kuma gũkũ the local domestic market seeding ĩyo hĩndĩ ciothe ĩkagĩrwo nĩ mbunge number 2 akorwo nĩ ta rĩrĩa thirikari ĩraheo mbeca nĩ bũrũri ũngĩ kana nĩ institution ĩngĩ iria ciĩtagwo bilateral agreements kana nĩ ya group ta ithatũ tripartite hĩndĩ ciothe nyamũ icio nĩ icokaga ikarehwo mbunge kwa approval na cia approval ikoragwo hĩndĩ ciothe nĩ cietĩkĩrĩkĩka nĩ thirikari wagatatũ nĩ atĩ Kenya o toguo bwana Mũnyuĩ auga tũkoragwo tũrĩ bũrũri ũrĩ ikundi-inĩ nyingĩ na kĩmwe gĩacio nĩ Bretton Woods IMF World Bank na ingĩ nyingĩ na nyamũ icio ciothe tũkĩingĩra rĩ ciothe nĩ cia-approvagwo nĩ thirikari bwana Njenga no nyende ũrore katiba nĩ yugaga atĩ maũndũ marĩa mothe agreement iria cingĩkorwo Kenya ĩsainanĩte na andũ na kũndũ kũngĩ na andũ angĩ na institutions ingĩ rĩrĩa ciarehwo mbunge rĩ nĩ cigia na hinya wa watho na nĩkĩo wonaga tarĩu rĩrĩa President Uhuru matwarĩtwo kũrĩa igoti Hague nĩ tondũ nĩ twasainire the Rome Protocol na tũgĩtĩkĩra gũkorwo atĩ ũndũ ũcio nĩ twetĩkĩrire mawatho macio mothe ma protocol ĩyo rĩ ona ithuĩ tũrĩ bũrũri wa Kenya rĩ nĩ twetĩkĩra gũkorwo tuohetwo nĩ mawatho macio koguo na njĩra nguhĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ no harĩa andũ matendaga gũthoma Akenya matiendaga gũthoma kĩndũ gĩkĩrĩte Facebook kana Twitter taũ ũngĩũria nĩ andũ aigana mathomete budget ya thirikari ya mwaka ũrĩ ndigwĩciria nĩ kũrĩ andũ mangĩkinya 1% ya bũrũri ũyũ andũ mangĩrwo Auditor General Report yuma o mwaka ya kuga ũrĩa mbeca ihũthĩkĩte rĩ ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũthomaga mangĩrwo ũhoro wa kuga IMF na Kenya citwaranaga atĩa kũringana na kĩrĩkanĩro kĩrĩa Kenya yasainire rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũthiaga atĩa ũguo maũndũ maingĩ tũraria on the basis of ignorance namba igĩrĩ nĩ atĩ mbeca iria twaheo kuma kuu na nja na nĩho ndĩrauga atĩ nĩ twagĩrĩire kuona mbeca icio cioka rĩ ihũthĩkaga atĩa accountability na thirikari ĩna structures cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamenya ũrĩa mbeca icio cirahũthĩka for example nĩ harĩ watho ũkoragwo kiuga atĩ we ũrĩ Njenga niĩ ndĩ Kĩai na Mũnyuĩ no twandĩkĩre thirikari tũmĩre disclose maũndũ marĩa mothe me ũrenda kũmenya mahutanĩtie na niĩ na thirikari ĩkĩte
nĩ andũ aigana mahũthagĩra watho ũcio ona ndiũĩ kana andũ nĩ moĩ koguo maũndũ maingĩ tũraria haha rĩ andũ maragia on the basis of ignorance gũkorwo atĩ ndũĩ no nĩ ũratua nĩ ũĩ no kambia kwaria maũndũ ũtoĩ koguo gũtirĩ handũ atĩ baba witũ okaga ũmũthĩ agoka na mbeca nyingĩ agacihũthĩra ũru rũciũ ningĩ oke tũgakorwo tũranyua maĩ mash tũrarĩa ngima na maĩ macumbĩ aca nĩ ithuĩ tũtararũmĩrĩra structures iria ciĩkuo thirikari-inĩ kũmenya ũrĩa mbeca icio ciaingĩra cirahũthĩka na mbunge nĩ ĩmwe ya nyamũ icio rĩrĩa wona twĩna honge ithatũ cia thirikari judiciary parliament na executive nĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo checks and balances nĩgetha thirikari executive ingĩkorwo nĩ ĩreka maũndũ na njĩra ĩragĩrĩire rĩ mbunge rĩho gũtigĩrĩra atĩ nĩ harora kana maũndũ macio nĩ marekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na hangĩkorwo he mũndũ wĩkĩte mahĩtia rĩ mũndũ ũcio agatwarwo igoti-inĩ nĩgetha agatuĩrwo koguo rekeni mũndũ akĩamba kũria kĩũria kana mũndũ ũkwenda kũmenya rĩ orie kĩũria atarĩrio agĩcoka kwaria ndeto njũru kana kũrumana rĩ akorwo nĩ oĩ ũrĩa arauga ndona mwagithio muno by the way nĩ mũthuri mheshimiwa Kanini Kega na mwagithio muno no chair o nyukuria wa budget omwira njagire thimu nĩ arakuigua no akoria gwitũ Nyeri Rware kaunti itu mitambo-inĩ muno nĩ amugeithia na akauga kaundu munyu ngwĩcia tũkwandandũra haha atĩ Michael budget ya 2020 na 2021 ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ mbunge mwaka ũcio ũrahĩtũkire had a fiscal deficit atikwa ina deficit ya bilioni 800 yes niguo yeah uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no nginagia twĩkire kana to bridge gap no nginagia tuyũrĩrĩrie bilioni 800 na tũranie tuikare thĩ tũranie cikuma kũ na kauga no ikirwo na maũndũ merĩ wa mbere tax yongerereke yes kana tukombe tire njĩra igĩrĩ ona au Kanini ario ũrĩa ngwenda kuga ngauga atĩrĩrĩ ona justification na mheshimiwa a confirm haha atĩ kuongerera ceiling kana ku amend Public Finance Management Act to nĩyo ĩkorwo na ũhoro wa ceiling ya debt nĩ mbunge macenjagia koguo the minister for finance kadu nĩ kũmanengera kotebo nĩguo na makĩmwa adjustire accordingly na adjustment ĩyo ĩkagwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio merĩ atĩ gaps icio cionekaga cia expenditure that financial year kona oguo mheshimiwa Kanini uga ati gap yo ri no make bridge tondu kiria murahũthira na kiria mucollectete ri itiratwara na kiria murahũthira ni kingi ukira kiria mucollectete na muno irarehwo ni undu wa tax collections gukorwo cithi Mike ugithiuruka Kenya no menye ni andu igana marihaga magoti you will be surprised a very good percentage ya andu itu matirehaga magoti and that's a fact koguo ri no maga gukinya handu either tax base inenehe by way of andu arĩa makorwo meja gukorwo makĩrĩha magoti maingĩrio thĩinĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na mona kinya ona andu matatũ makĩgeria kũreherwo tũkandi tũrĩa tũgwĩka ũguo nĩguo onagwo ũgamenyekana nĩ mbeca cionekaga nĩguo mageka atĩ nĩ wonete kinya landlords na kĩuguo ũkona resistance ĩrĩa ĩkoragwo kuo the other option that is available tondũ thĩinĩ budget no make balance Mike kĩrĩa ũrenda kũhũthĩra na kĩrĩa wĩna kĩo wekira harĩa warutithania korogwo 00 akorwo budget yaku nĩ 100 no muhaka wethe 100 handu kuwa gikorwo na cigiri 70 nicio wathukuma ri na no guo kinya mihuko itu ikaga ona mekira ya maundu maitu ma kawaida personal level wari ha nyumba wari ha maundu marĩa mangithitima ri akorwo budget yaku ikorwo ya 100 iri utaragwo ukona nicio rafatara na mushara waku nĩ 70 niwe ikoraga ugithie kwa platform iria cia mbeca cia gukomba ugakomba na thimu na kuria kungi niguo ngere ici 30 cikinyanire no we ni urakimenya atiri rugikiria haha tondu muturire no mwaka wiki atia uka balance go kaigana iria we nacio na igana nicio ranidi kuhuthira ngauga that is a math na gutiri undu complicated how nikio ndirauga wahe runi ni IMF na ha ni andu itu mekwenda mamenye kinya interest ile charge go tondu wi mumemba wi
gutiri kundu kwira ithiu na kwega gukomba ta kuri ukoragwo wi thiini ati ona mitaratara yo bangitwo na igacurwo na maundu macio uigua andu makiuga IMF ni rathomera Kenya muno ya meraki maundu macio ni maria Kenya signete up to ikauga riu ni ndetikira haha gekagwo tutigekage maundu maya kana maria mage tutigarugamaga tutigekage price control tutigekage maundu macio ni maundu signete up to as a country because ni twakirika nation these are intergovernmental organizations ni organization ikoratho ithondeketwo ni mabũrũri na thirikari cia mabũrũri macio magakorwo me members kugu ni mutaratara murebangira o uguo gicobokire mukorwo mwe member 200 mukombanagira mbeca uria mukombanagira mirihire ni iramenyekana na we ni wira gwatire kuringana na kura na vote yaku haho ri hana ri tutingigukiriria haha no tondu turagukua thari we ukuya kinya haha no rihe na njira eno ya gukuiguira tha ti profit turageria ku make from you gakiuga andu itu information ni yori togo mheshimu arauga ri that information needs to be in the public domain tondu yakorwo tari in the public domain andu moe no gukairoka mbeca uhoro wa uria mbeca ireka ri na maundu macio no wona ni very clear mbeca icio ni iramenyekana cioka gwika atia number 1 ni uhoro wa covid ugika maundu maria makiagirire it actually about covid ni undu wa gugiri cover hari andu makinyite na maundu mitaratara ri gikonaini na maundu macio at a time riria andu mena mathina maingi makonaini na covid ri bũrũri wina mathina maingi konaini na covid ri kurabatarika maundu maingi meko around covid ri na nirona kinya andu makiuga ehene riu ni guthukire muno ni gwikire ati ari indo gukugutire kiki gutire this is the right time ukorwo tukiapproveiro no rore hau handikitwo ni tu approveiro kugu ni turendaga ti ati tutirendaga ni turendaga ni tu approveiro ni IMF ukorwo ni tura approveiro ni IMF Mike Jenga ni kuonania ithui turi thiini wa mutaratara uri urendekana ni IMF wa andu aria magikorwo maki extenderwo runi rwa muthemba uyu kugu andu matige kuona tari undu eko amanage na wahitho wa thiri uruga atiriri yes by the time ni twiko sakona kuria kungi yes na ni uguthie oe form uihurie no sainirwo ni andu aria mago no gusainira ugathie nyona guku tugithiuruka thivonjera na form guku gathiuruka muthenya mugima yes kugu ni kumaanisha atiriri thirikari ya Kenya ni kinyitie gikiro na gathiuruka na form iria exactly na form ega ikauga ni to approve yes ringi ni tuonaga guku wacokia kuria ukero he we kuria CRB abothi urikanie uthondeke kundu kuria tutari urauga kugu tikuga thirikari ni overborrowete kana ni kombete makiria moria kwagirire within limit iria iseteire ita member wa IMF na members yari agi na nira approval ni mutaratara ucio wa IMF ona in fact ona ruo ngiaga kiugo kigia gwita IMF mete cooperative karedo meshoga magethondekera mete oguo chama kana gicovo ati Kenya ni mo member koguo na tugithomerwo ri tiguthomerwo turathomerwo nukuririkanio ati muririkane hari ari mwikio na nona haha mwikio na nona by the way gutire mundu gukombagira mbeca akwira ithii kariyo ni corruption kana maundu ta macio mutaratara wa kurwa na corruption na mubunge witu haha ari na mutaratara wa kuvet mikire ya maundu iri irekwo ri mutaratara ucio no wina honge iria citiganite TDCI TACC the office ya DPP the whole criminal justice system yothe kinya magoti na njera na mawakili na kuria kungi guothe ri na bunge itu ri na auditor general andu ari othe meho makiriho akurura maundu maya kuona ni mutaratara no athii wega mbeca itigagituike ni cireka atia ni irakirio but Mike Fafo anyure kioke na kanyamu kau turanagia tiri ino ucio kwenda kuhutia kanyamu gaka ka muthe tondu those are two separate issues nima andu ni aganu na gukirio mikoro hana na njireo no ni ndigukuhenia Mike taru igirwo fare mbeca ciroka tio herisi cia IMF na ingine iguka cia World Bank na cia kuria kungi ithi gathondeke fare icio ndakugwetera na ingi tutekugweta haha TV ni to ni nyingi cia kuria kiamba na kuria kungiri ndungiraga uhoro ucio tondu namenya development ire gukururania na waki wa fara icio cioka kuguo andu itu mangi separate ro maundu ma mundi atiriri ti ati mbeca ciokaga igaikio muhuko wa mundu akaruta gatanjo gukaranga ati agatigirie kwenda muhuko-ini process ya mutaratara wa mbeca ici no ri gucoka icioke disburse thini wa program iria ciagirire iho na mikoro twina thini wa bũrũri uno twina ona ni mingi muno but we have a responsibility to deal with ukorocio na njire mwe ni kwanirira ukora of course na ni ukionete ruwa Kenya ni maranirira kinya ni kuri andu very senior ona igoti ni ndu wa milioni 2,500 ngiri
tene tureragwo bilioni amanyitirwo bilioni 3 manyitirwo bilioni agacigana riu ni urona andu ni undu ainegene riu ri ni marathii riu makienjagia kugu wina responsibility wona kaundu gatarathii wega ukauga to gweterera ati President Uhuru Kenyatta ni kuma hari ari ati amenya maybe you have information, you are private to information itari na mundu ungi, you have a responsibility to give that information. Gakiugo horo wa kurwa na corruption ri no to separate no horo wa guko to bridge o guo muheshimu akanini kegauga expenditure deficit ino yoke eho na number 2 gokorwo horo wa tax collection itu riu ni giaru mwegathie na kegagya na shortfall kanona tugakorwo tax base itu ti sufficient ya gukorwo ikimitigita ikinyitana na horo wa expenditure iria twi nacio. Yes muheshimu akanini akauga agathi na mbere na kuga ti undu munene gwikomba ni gukombagwo na bunge mheshimiwa kiaine nyu mu approve muki approve budget na mukira treasury ni to approve budget ino riu thi mucarie mbeca kuria mukuruta kana igoti mukuongerera kana gukomba mugukomba no he undu umwe turenda kurania haha na muthuriti mheshimiwa Munyuini uga ati mbeca no nginya kugie na honge iria irarora mbeca ici cia thiku ndikana thiini wa bunge hare to besa haria irathie kana mwena article 201 ire radio horo wa no nginya kumenyekane kuria besa ciathie inyuenda inyu mwena wanyu ikinya ria nyu ni iriko itemiri yanyu ni ririko gutigirira ati aikorwo besa irare ya covid igira haria agirwo ni kuingira ndinacoka yathie mihuko ya andu neguo jaga na jetekania na kanini ati budget hindi ciothe ri budget ni estimate ya kuga mbeca iria thirikari ikuhuthira hari mwaka ucio na otoguo auga ni ati tucoka tukanengera treasury budget iyo na budget mbere thondeketwo ri ni koragwo hindi ciothe twambite kuria ciuria nyingi muno tukigirora ni mitaratara iri kwira batara mbeca ni iri kwikunyihio ni iri kwikuongererwo tugacoka tukanengera treasury ni wira wa thirikari kumenya kuria mbeca icio ikuma na taru toguo mheshimiwa kanini auga ya mwaka we ina deficit ya bilioni akwi 800 na nginya mbeca icio ciethu na taru warora mutaratara ino orona andu makenegana muno IMF maranegana tondu nturaheo mbeca runi rwa bũrũri uyu ukorwo tukigeria kwihatura haria tukundikitwo ni murimu wa covid irari package ya covid riu njoke kiuri-ini giaku ni atiriri mbeca icio turaheo ri ni hari hihi mutaratara gutigirira kuringana na katiba ati ni ciatwarwo mitaratara-ini ya covid na ni thirikari ni iri institution nyingi muno cia gutigirira ati mbeca uria cia heanwo ni cia huthika tau ndingiata mutaratara wa CDF for example ni hari kindu gitagwo oversight no cio no ira MP gutigirira ati mbeca cia CDF ri twahitukia tuge ni cia gwaka kirathi cukuru itagwo Gikondi secondary ri ni ira MP na timu yake ya oversight gutigira mbeca icio ni cia huthika uguo thirikari nayo ni iri oversight team na oversight team ikoragwo uguo ngwirire checks and balances uguo bunge o mwaka ne tukoragwo na report ya auditor general iria rehagwo niwe twiraga atiriri mbeca iria ciatuikite ni ikuhuthika no ri ni ciahuthikire wa keri bunge ni ri committee iria citagwo departmental committees taru de wa committee ya justice and legal affairs na ni ithu tutigagira institution ta IBC mbeca iria ciaheo na mutaratara ndone mareha budget makauga nturenda for example bilioni 10 cia voter registration o mwaka ne turoraga tukoria tukona atiriri iria maheirwo mwaka ucio rathirire 10 billion cia voter registration ni irahuthikire na tukandika report itu na report icio cikoragwo guku all over na neho ngwaragia horo wa Right Access to Information Act ungienda kumenya kana mbeca icio ni ciahuthikire ri watho ucio ri na wita mu Kenya no urie na wandikire ombudsman ira etagwo kiria ombudsman ya Kenya
umandikire umorie ni ndenda kumenya thirikari enengere maundu maya na maya na maya na section 3 ya watho ucio yugaga atiriri ungiuria kiuria kiuri thirikari ni yagirwo kunengera answers icio within a reasonable time without any delay koguo jego muthi ona ungienda kumenya kana mbeca iria ciokire guku cia covid iria ciratuika ni ciairwo cia KEMSA na kuria kungiri information yo no urie no cokerio ni thirikari na kuma hauri na uthi gotini no weke undu uria ungi no uke bunge hena structures cieho cia gutigirira ati mbeca cia thirikari itina rio na niho ningi turoka ru ningi tugoka ruhonge rwa judiciary gatagati-ini hau kauri ni turi na EACC ni turi DCI ni turi na institution nyingi cia gutwiria kana hihi mbeca icio hari ungumania uronekire na umarikia wira wa gutwiria ri magutwara igoti-ini kuringana na wira uria kunengeranwo ri woho kana urekio koguo reke njuge atiriri katiba ino iri ho ikoragwo iri njega piu ati gutiri undu ungienda kumenya wa thirikari na uria iraruta wira na uria ikombete mbeca kana uria irahuthira mbeca kana uria irenda gwika wage kumenya ni ithuĩ tutahuthagira structures iria ciriho na mahatho maria mariho ni ndenda muno gucoka na no turicokaga thiini wa watho uyu tondu ono ngithie nginya mabũrũri maya twitaga developed uthie Ngeretha uthie America uthie kuria kungi ona makiaragia maundu maria mararia taru ni turonire US kaida ka Trump ni mekwaria no matigukinya gikiro kiria turona thiini wa bũrũri ugikirwo ni andu nginya nene muno ukona aingira mitandao ya kijamii kuria akauga kiundu agatamania kiundu gigucoka kioererwo nirika riria ugire ona ritoi hingo ya moyo ria kwahanana maundu maria mangi makihanika kaida kau mweshimua ni hari watho hihi mukarugamia muthenya umwe ona tukiaragia horo wa freedom of speech na freedom iri ingi ciothe cie thiini wa bũrũri uyu ni hari watho ukakinya handu urugamio ati ndungikira kiwango giki ono kienda ugona wina freedom ihana atia already mawatho mekuo maingi kuma watho wa guthukiria mundu ritwa kuma pino code ni yaritie maundu macio na iguru ria guo ri ne watho iriga kuhitukio wa misuse of ici instruments ici twina cio cia digital na riria wahitukirio we section imwe cia rugamirio ni igoti na imwe ya icio yari tariu nginuma na thimu ogutwara igoti-ini na watho ucio nginya riu uriho kiria kurekeka ni atiriri bwana Njenga ona ngirora andu aria ingi marumanaga ri mahuthagira maritwa metagwo pseudonyms mehithanitie ndwakora tariu account yakwa ya Facebook njitagwo Anthony Kiai ni nya muno ngurume na account iyo to ni enjoy the implication na nakea andu aya ethi ni oge muno ni marahota guthie gucenjia maritwa ati mundu ucio ona no ugithiririe kumwetha riri ringi umwage na as long as do no urakurumire ri ona ndungikimuthitanga ti ati gutire na mawatho mekuo na already structures ciekuo no undu ni atiriri technology ni iracenjia na ihenya muno ati umuthi no ngurume Njenga rucio jeje account yo nethire okay no nume president na kiundu kiu jeje na utuike ati president yo na ngekorwo ni akugeria ningi kunjetha muno ri uhoro ucio ndangehota go trace tondu kuri uria ndirahotire ona kuri imu ikoragwo gakoraga ati ona itire guku Kenya ci kundu ta America they are registered elsewhere no mundu ucio ari Nairobi so watho ni uri gathina kamwe ati technology ni iracenjia na ihenya muno no watho naguo ri ni uthia kahora muno ungigathondekwo ati kamuira tuthondekete watho ucio ri already technology ni ithiete gakinyukia makinya matano mbere tutura hindi ciothe tari turi analog no technology rathie digital speeds yes tariu guo raigwe Safaricom ni arehe 5 speed ri 5G speed ri ni kuga atiriri by the time thondeka watho wa 5G ri tota wa koroni ngiru twakinyira na ko maybe 10G akone igagikinya ku
Yes, au neho thina uria ukoragwo watho watho hindi ciothe ukoragwo uri makinya maigana na thutha a technology. Ndenda tuikirie na ni ndetoike ati muini we gatu Albert Gachero ni arikitie kuuruka. Very sad. Ni akoretwo akirigitwo kumana na murimo wa pneumonia na wakahinda we o ka wiki ciganona no ni akirekia gukihurukio na mwathani na twathi na mbere na gukihoera family yake na arata ake ona aria makiri fans yake a nyimbo ciake ni njwiri tuko tukeo ndeto icio na kinyi ni mundu gwitwo Njoroge thiini wa tugikimuramura maria mekuo thiini wa matura ni tabarira yake muri ni session ya Inoro TV tuikirie tucoke kaida atari konene. You're doing well. Gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ thiini wa tabarira ya kimuri ni session ya Inoro TV ndrona mashabiki aingi muno mundu gwitwo Albert Gachero makiuga pole sana kuri family yake matongoretio ni mundu gwitwo Gicanga akauga matondro akina ngopio the Nyandarua county tu hamwe na pole kuri family ya Gachero wa maitu uria urikitie kuhuruka nima Albert Gachero ni arikitie kuhuruka na arakwire akirigitwo na akoretwo akirigitwo kwa wiki cigano na riu murimo wa pneumonia ni njwe tuguthi na mbere na gwikurehera ndeto icio na kinyi o tugithiaga na mbere na tabarira itu ya kimuri. Asante sana inyuothe muraraniria na ithuĩ rucini rwa muthi ukauga geithia thuri acio no haria heragwo hizi madeni ni mob sana ni mundu gwitwo Marive Kariuki hizi madeni ni mob sana na hatuwezi jenga nchi kwa madeni, let's do our things the Magufuli way. Grace akauga we don't want IMF loans period. Samuel Kenya Juaro akauga Mike Jenga tell Munyui that we don't have much problem with borrowing. Our problem is that the borrowed money can't be traced anywhere in Kenya. You can only trace it in KEMSA scandals and COVID-19 billionaires. Akauga na aigiao nio gwa kahinda gaka mehaririirie muno gukorwo makirugama 2022. Evans Maina akauga it's not about borrowing but about accountability and corruption. Niguo arauga uyu nginake akauga Ken Kimani akauga gatho nyingi muno ni ndereti njega angikorwo thirikari tu ni twiraga uria mbeca irakombo kuria iguthie na uria cigwika na iria ikombetwo tukonio uria ciikite tutire na uru na gukombwo thiini wa bururi uyu o haria gwiciria mukugite ona ora gukwirita Mike the office of government spokesman ni okire ni tia gwetagirira maundu ati maundu maimite from mass maundu maria maragia andu itu ni maundu maya maundu maya ona tari ma kawaida na andu ni very frustrated na no igwa kinya andu twajia kwali handu no maraiga actually thina ti gukomba to ni rakiona na infrastructure development ni murona Kenya is under construction the whole of it na tutie please go compare Kenya na Tanzania moka huko mwaka ugama London na muturira wa bado no murito no ndina mano aragia na andu kurio kaigwa even their cost of living ndikirithi ugati andu menda guthondeka gauga atiriri what must happen with effect from yesterday ni andu nimajie kwirwo maundu macio no mheshimiwa araiga right to information riu ni tukwenda tugie na I think the biggest mistake we also made Mike nego korwo ati ni we devolved issue no public participation no horo wa muingi kurutithio wira ri we gave it to counties. I think that to me was a very big mistake. Ohoro wa andu kumenya ohoro wa maundu na kuonio mutaratara wa participate in governance should have been left as a national government function to nio ina capacity na nio ina wedi mwega na you know up to now na nio yenyitete bũrũri mugima this thing of to provide for it atikoro yukuria thini wa counties. I think to me that is a mistake that needs collecting at some point. Akiuga andu aitu ne merwo maundu maria moneka ta matari ma bata ni mekwenda government communication office emenye macio ni mo very important no horo wa thiri na ngombo na covid na mbeca cia covid ire rahuthika na the general system ya kuhurana na ungumania uria koragwo ihana tondu the biggest problem we have today Mike ni mawatho ni katiba tweheire ikihe kinya mundu ria wina mahitia maria manene atia kinya makuragana atia
as long as ni anyitwo na ni process wo ena right ya kumaja na bill todo of the nerage assume ndahitie kinyarira gatwika watho no warumirirwo ni atwika ni akihitie no wonaga kinya kundu Mike DCI igiraga ni arakora base account yaku ina benefits wikirio ni mundu contractor no todo athire akioya order igotini na akiagabagwa kwira we omuhe information ugatwika right yaku ni aragwo muno ona right yaku iragitwe kagia ndoro na ndiriona kana ndu tocio robe cio na we muici na piu we muici no tondu wakati batwa hitukirie 2010 irauga ati mundu uri ati rwagirwa ngani kwamba kumwira ukaigwa cira uma munene ona jaji makaje kwajia gwika fishing maketherera kaundu na wanaona kinyo cira wari munene muno wa involved a very senior judge watwika right ya mundu uyu ri niyo ya infringe niyo ikarirwo maundu mothe maima mega na gucie no arikana cira wa deputy chief justice uria wahanieta wa collapse thini wa magoti magigira maundu ma mothe no ria rehirwo igoti no ria kirwo ri ona mahitia marerwo ri ti moru thina ni atiriri ni mungiambite gwika uu mbere ya kuthie na order igoti-ini kana fegi-ini gwitia information ikonainie na account ya mundu uyu no ti ate undu gwika mbeca icio irio kuo ni twi process ya kuruta mbeca icio ni gwicokerere muingi uria application ya ni gwikwo niguo mbeca icoke cituike cia muingi ciholdwo kana igituike ni cia forfeitwo gwi thirikari no bado ati process ino ri niyo yatuma mundu eherere mahitia macio ngaiga andu magie na mubunge witu tondu ehana ndimwendete muno na mwathani ni aguteithia soon tukora na kuuri ni mekwenda meherie maundu maria marathii na mbere thiini wa bururi uyu maandu kwaga kuhuthira kurumirira mawatho na njira and I'll give you a good example Mike ukora tu na watho ta wa Urban Areas and Cities Act ugakora an urban area ri taru ni kwagire na amendment igikira ati governor no confer a city status agikorwo kwina population na 250 tondu watwika city ri gukumanejwo ni na njira different municipality ri irafatara andu aga 50 ugathi uguthiete town ni 10,000 hena nyamu itagwo market center ni 2,000 nyamu icio ciothe ndiragweta ri ciekuo thini wa county especially cina urban areas ikire management ya kundu kuigacenjia andu makajia kuona development no aigiona governor na twina otha iciri na mwecimu hane mwira na mukwenda mugie na mutaratara ri wa kwajia ku enforce maundu maya akorwo watho ni wekirwo ukoraga kinyo umuthi village administrator na watho-ini wa County Governments Act ndari kuo gutire governor matienda kumekira andu acio na ni position ni ikiritwo watho-ini urakora andu mena impunity yakwa kurumirira mawatho na njirere yagirire no tondu abugigi and I'm saying that with a lot of respect abugigi mafocus agina CDF ukora maundu maria mubunge agika maigire na mamubatiri iguru matingi mwabatiria tondu na raia itu ikuragia CDF urekire atia nayo no uguo twagiri horo akwaga information gauga there is a lot of work for a member of parliament, National Assembly and Senate and we are moving forward Senate we even more work. These things need to happen na muno that right to information and Article 35 ona ni kwede huthahuthio we need this information in the public domain ona tetetio leke yukage igoka igakorwo ina andu ona mundu atetetio ikuonera publish onire kwatanira nero information ni tukumunengera that information can be maundu macio mothe no mekwo at a cost ya thirikari niguo tondu andu ingi ngimera mathie makuta Article 35 atendeda information yo na mundu okirire 4 in the morning athie kuhanga gikomba na kuria kungiri na mundu ucio ugera consume information ti mundu tani munyuika na Mike Jega ni mundu akaidorera kumenya atiri what is going on bezi cia kobori mundu ucio no ngimwandikira report umunegere igukorwo ya very technical report kana information ile ona ni ekuremwo ni kume digest gauga we need to make it easy for our people but importantly mheshimiwa wa imahaha thimuranie what does the office of the government communication do what is the role exactly now what are the issues he's supposed to respond to is it possible no akorogo every week ni araheana na press conference ya kudeal na maundu maria matters arising over the week tugakoragwo tuona president ni akorona state of the nation address akariria do it is provided for why can't we say that office must be communicating with the people weekly
media goka ciuria iria pertinent ikorio agacokia, then we carry that through that week niguo ningiri wiki rege andu makorwo na information era flow matigaye gukorwo ignorance na ignorance ti kwenda marenda no information ira igukunio itari na fact na figures ri niyo mara consume Mike Jenga. Yes tukinyite andu mheshimiwa, na by the way mheshimiwa ndrona ciuria itiganite kwa amwe maroria bara kwa angi marauga nyingi ni rutite ira mwega muno Jerry Wabe Jerry Beba JB akauga asante sana, ni akoithia muno barabara ya Munadaine kia Wamururu I think mpaka Tambaya was never completed. Ni barabara siga no irorio na kioga akauga under the leadership of Mheshimiwa Kiai a lot has been done, just to mention a few. Mokoro Ineke MTC akauga Gaikudo Gekodi Dhara Road tamaking in progress. Yes. People living with disability ne mara ucokeria gatho muno bakauga ni maconsiderate muno na wira mwega murakiruta na mwethi na mbere na icio cirakiurio mugitindikaireke. Thank you. Asante sana. No ni hakinyite andu mheshimiwa na tukiaragiria maya mothe wakorwo mu Kenya handu hothe ali ni kugatha aragatha kamba akagatha musivi niguo o muthenya tondu rari kana maundu maingi na tikwenda ni maundu maria mahanikite ma COVID-19 na kiuria kiria kirorio na no nyende twariri ici kwa kahinda gakari mutongoria wa bũrũri arokera rauga ni tukugatha na tuhinge county ciganona no andu nao magokira na makarurungana muno thiini wa bũrũri uyu makiuga ni tuhingurirwo ndina inywe mwina mitaratara eriko to ni ndrakimea no mugwicoka na mukeko mukiandiriria kuria bunge undu wigie economy ya bũrũri uyu kuhingurwo kana kuhingwo kana gugwikarate. Thank you Mike. Na mbere nyambe ndume ambirabi ciakwa kuri wa maitu Albert Gacheru oinire rwimbo rwa rwitagwo Mariru na tukiri andu ethi no twakibiririka rwimbo rwa Mariru gajuge haha ati ithuĩ mũkũrũ-inĩ tũranyitirĩra aini mũno rĩu twĩna program ya gũtigĩrĩra atĩ aini othe a mũkũrũ-inĩ twama support ma produce audio o mũndũ ĩmwe free of charge courtesy of the CDF tũgĩgeria gũ promote talent. Nyingire hau ũraria ũhoro-inĩ wa ũhoro ũyũ wa COVID ajenga no gajuge itanathi na mbere ni COVID ni ranyitĩte pole na mwaka ũcio ũrathirire na ndaikarire ICU o thikũ ithathatũ ndatigĩtio ndagĩka 30 ngue pole na nĩgũkorwo DMP nĩkĩo gĩatũmire ndakĩhotire gũkĩona gĩtanda thibitarĩ na no ndĩragĩthecirwo njanjo. COVID nĩ tũtige kũmenyita no hũthũgu na gũtirĩ mũtongoria wa bũrũri ũngĩenda andũ ake makue na ni hakwa nĩndĩranyitanĩra mũno na President Uhuru maũndũ mamwe areka macio ma COVID ti mothe but most of them nĩtũranyitanĩra nake tondu kĩrĩa tweka nĩ kũringa mũrimũ ũyũ itheru na mũrimũ ũyũ ndũngĩmenya ũkĩũgĩa tondu ũkũnyitũkagia ro rimwe ũkaigua no aremwo kũhuhia na president rĩrĩa ahingĩte bũrũri ya mbere na nĩacokia ahinga rĩa kerĩ bũrũri ũrahingwo nĩ ũndũ wake ũrahingwo tondu ithuĩ twerwo twĩke maũndũ tũrĩ aikaria bũrũri wa Kenya nĩ tũrarega gwĩka oro wĩkĩre barakoa no mũborithi akorirwo hakuhĩ nĩgetha wĩkĩre kaingĩ wathiĩ irabu iria ciendagio njohi ũrakora andũ makinyanĩte kanitha-inĩ taguo na kuguo othe andũ matiretĩkĩra gwĩkĩra eno eretwo mask na gwĩthamba moko na maũndũ ta macio marĩa tũratarĩria na nĩtũĩ atĩ nama COVID ĩraringire iringa inene bũrũri ũyũ witũ na njĩra nene biacara nyingĩ nĩ ihingĩtwo biacara na neo nacio no ihingĩtwo nĩ tũraremwo gũthiĩ mabũrũri mangĩ tondũ ona kuo nĩ kũhingĩtwo na mũndũ wĩna bata na andũ ake rĩ
ta president ri kaba mahingirwo gucinda marekererio tondu ni tukwiyuraga niki gituma gukorwo na watho bururi-ini njenga ni gukorwo ati mundu uri ombetwo ri atangionio watho ri ndangihota kwĩikaria na tuikaranie nie nawe ona riu tuikaranĩtie haha tondu he mawatho makoragwo ho kana ni ma kanitha kana ni ma kwandikwo kana mahana atia na nikio kwi mawatho maria mũtongoria ahuthagira nigetha ahote gukorwo ni aratha andu ake wega economy ni njui ni gwite na njira nene na mawira maingi andu ni mabutitwo no wega wa mwiri ni kio kindu kiria kina bata tondu riria wina ugima wa mwiri ri ni ukuhota kwiyethera na mitaratara iria thirikari irageria gwikira nigetha andu matigakorwo makihinyirika muno ni covid ri imwe yayo ni teo ya kuhinga county icio ithano tondu county icio ithano ri cina andu ingi muno na nicio ci haria ngoro-ini ya bũrũri ũyũ wa Kenya na nikuo kumaga njuge nikuo nio magenerataga mbeca iria nyingi muno cia bũrũri ũyũ tondu ngirona Nairobi ri almost 50% ya GDP yuma Nairobi mũtongoria ni akirega ni kuhinga ni arekire wega tondu ithuĩ tutingĩyatha angĩkorwo ndingĩkĩra kanyamu kau ri na tũrauma gũkũ ukauma gũkũ ugathie okuria mũkũrũ-ini ugatwarira mundu utarai na murimu na uguthiete ugucera njenga haha njikarite kiumia kiu kirathirire mũkũrũ-ini ni njui andu 5 turathikire ni undu wa covid kiumia giki rucio ni njagi uguthie mathiko ma andu eri mena covid makuire ni covid na covid wona twaga gukorwo ati ni turemenyerera ri uria guguthie ni ati tondu riu ni ingirite macinani muno ri ni hagukinya handu covid ituike ni eroraga andu aria aingi muno bũrũri ũyũ no ngakena tondu thirikari ona yahinga irahingire iracoka irarehe vaccine vaccine iria riu andu maragukorwo makiheo na ni tura prioritize kurambire kuhingwo andu maheo vaccine ni kuga ati gutikuhingwo ihinda inene na ni gucoka kuhingurwo na kwahingurwo ri ni gugukorwo ati o maundu maria twathia na mbere tugikaga ri ni maguthie na mbere ungirora kuruta Britain ri Britain ni kuhingwo kindu maita 3 complete lockdown hihi haria ndingiuga na gitio muno ri ni mbeca ici turaheo ni IMF ri gicunje gia cio ri kihuthike tari rescue package ya biashara imwe cia andu acio mahutitio tondu thirikari onao ni agirwo ko na responsibility ya gutigirira ati mundu ucio arathukuma na ndarathukuma ri uguthia atia he bata mundu ucio urathukumaga anyitirirwo na njira fulani hihi kuheo runi rutena marihi manene nigetha agerie gukiria biashara ciake no reke njuge ati twaga gwika uguo thirikari irekire ri bũrũri ũyũ tũgũkua hakuhĩ ithuothe including niĩ nawe koguo ni makinya maria magĩrĩire na we ũraria wita mundu ukoretwo anyitetwo ni mũrimũ ũyũ niguo ta twire o hanini ta tuhutirie o hanini tondu kwe andu aingi maratwirora mundu wa andu mararia na ignorance matiramenya uritu wa mũrimũ ũyũ ta tuhutirie o hanini haria wagereire ugikona nginya gitanda kamucemanio tuthiaga kanini tukoragwo na athuri twathoma na university uri mune okiria kiuga ndaraigua wega na tugicoka tugithio na hindi ona tuikarite uria kwagiriire spacing ndacokire thutha ucio we ni etirwo na tukimenya etwo ni undu wa covid na tuli andu atandatu andu eri ni twanyitirwo ni murimu ucio ni ndathire ICU na kiria giatumire nyone gitanda njenga ni ukonde MP tondu twathie thibitari ici ciothe nene ni kwaiyurite hindi o thibitari ici nini ona citioe covid mundu anyitagwo atia ni hindi o kurari warwara covid nginya gwatuika ati no uthikirwo ni mundu umwe kana eri andu mekirite makuo macio ni hindi yo
na kiria giatumire nyone gitanda nĩ gukorwo ati ndi MP na bill ya thibitari ni na mutimia wakwa yokire milioni 3 iria ciarĩhirwo nĩ mbunge. Kuguo covid ti kaundu wa itherũ, nĩ mũrimũ wĩna goro mũno na wa kerĩ niĩ ta ni njenga mbere ĩyo nĩ mũndũ ũrahanyũkaga mũno mazoezi mũno gũthiĩ kilomita 42 ona kilomita 50 rarĩ kawaida. Na kiu nikio gĩatũmire ona njage gũkua tondũ mahũri makwa mathũkangĩtio up to about 70%. Wow. 72% in fact. So the operator on the basis of 28%. No nĩ ndacokire nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ hanyũkaga rĩ, ĩyo nĩyo yandeithirie na ndikĩrĩ na cukari na pressure na indo ta icio. Njenga kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ ndihotaga kũhanyũka. Nĩ thiaga ngakorwo nĩ ndĩrahũma mũno, ona kwambata stairs no ndĩrahũma, no ngĩgeragia. Ewe ũngĩkorwo ndũkĩrĩ na kaũndũ ta gaka niĩ ndĩ mũmbunge no one milioni 3 aca. Na nĩkĩo ũrabatara gwĩka o gwĩkĩra kanyamũ kau mask peke yake na gwĩthamba moko. Kuguo ũngĩnyitwo nĩ covid rĩ na ndũrĩ na cover ũgwĩka atĩ. Na nĩkĩo niĩ ndĩ mbunge nĩ ndathire ngĩrehe mjadala yuga atĩ mũndũ wothe ũrwarĩte covid rĩ arĩhĩrwo nĩ thirikari. Mjadala ũrĩa acokio gĩtĩkĩrwo NHIF rĩu nĩra cover andũ a covid. No tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩ nja ya thibitarĩ, tondũ wakorwo ndũkomete thibitarĩ no werwo kagũre ndawa NHIF ndĩkavĩte, no nĩ gũgũkava maũndũ maingĩ. Ona ũngĩkorwo wĩnayo rĩ na tũtirĩ na oxygen thibitarĩ rĩ ndũkuona nĩ ũgũkua. Reke njuge atĩ covid nĩ mũrimũ mũru na nĩ mũrimũ ũngĩnyita mũndũ wothe, kana uri muthini kana uri gitonga kana uhana atia uranyita andu othe. Ni turonire the former prime minister akiuona akiarari thibitari akomete ni covid na tuonete andu aingi mheshimiwa wa Kiamba arathire ni undu wa covid. Kuguo ona ungikorwo wina mbeca no hana atia covid no ikurage. Na nikio gwitu mukuru-ini ni hindi ciothe ni ndigagirira ati ngithie ni thia na mask na haria hothe ndahitukira ni ndigaga ngiheana mask ugu cia tuhu nigetha ki tondu ni njui atiriri kwigiririria kwi raithi no ngirwara covid no ukue ndagika yothe. Na pole sana na ngade thibitari mundu uri ari mwena wakwa wa motho ta munyui na ndirakiuga niwe agithie muthenya uyu ungi nake akiroka kumira ndindaka nguhiririe Ngai na kuhoya mahoya maingi ndio ndari hakuhe gutuika bishop ni hoya riria wikiti hoya ukahoya ugathira karia na githungu gikuyu karia na ruga ciothe nginya irio toy no Ngai ari hinya ni uha. Amen twacokeria Ngai ngatho muno ni gwenda o mundu tu akorwo akigwa rugano ru tondu munyui twina andu aingi muno marauga hingura iravu hingura imikawa tuhingurire rekei tucoke mawira no igua thogora wa murimu ucio na to thogora tu wa kibesa ati mheshimiwa mundu urahota guthii kilomita 50 atengerete kilomita 50 easily riu ona kwambata stairs ni iramurema. Munyui tuhingure kana ona tunyitanyitie makiria. Mike Nyambe jugo na ndirakena covid na gwiciria hi ni ngurikana ona tukaria na remote haria gikwira ndirapiete na I am lucky ati ndiri na rugano toro mheshimiwa rwa kuga ati ndari ICU tondu ya kwirari no ino twina third wave ya ndari nayo, but I'm also very thankful to God tondu niyo na ngithimo tigo kuigwa ndaigwa goro uguo gaigwa ro uguo na kurio ni kiongori very serious ni mundu to interacted nake wira-ini gwitu my place of work to andu kindu 23 akorwo one of us na interacted na mundu na gituika ni test positive tucoka uthimo turakora andu aingi makiri na covid in my office ndo munyakane ati ni ndagithimirwo in good time ngike isolate no kuigwa ritu Mike na niyo no ngithiaga gym ta mheshimiwa juge tutigetere ukihana story cia mundu ni arwarite kana ni agite kurwara na Kenyans ni mekwenda riu matuike patriotic hanini tu muno because we have a problem na patriotism in this country. Niona Kenya twareherwo vaccine
tuciuga tuigana tunini muno ukona andu makenjia kurehe narrative ingi ati anga niragandia thakame anga ku anga nireka ati na front line workers nio mamba maneyo nyamu iriku nyamu ino ugacoka ukaigua na ndego ugu na gitio kinene muno mundu na miaka 78 agatuika ino nera atuika no mundu eguciara ringi ukona maundu mehoka igatiriri mwathani atuteithie muno andu magena ka patriotism kanini ga gwitikia thirikari yo hau wikirite hau ni yaku na hinya wothe wina thirikari yo ni waku na mundu ucio anyitirirwo ni Ngai uyuri atiriri ni thirikari ni kwino thirikari cia mabũrũri mothe ingikorwo na mutaratara wa muthemba ucio murimu ni uroraga andu niki kingi ona korwo ni andu marakenda kuraga to ukirekereria ndagituike vaccine na kioneka andu magithii na mbere na gukua nitukwenda tugie na uhoro ucio wa kumenyaga gu separate maundu ma siasa hanini maundu makorwo na mitaratara ya thirikari tondu ungitara incubation period ya murimu uyu Mike ni ta thikũ 14 ati ungirwara tha ici within 14 days ire ona korwo symptoms ire gitithirite ri ni hinya utuike ni ragwatia mundu ucio in short ungihingirwo thirikari ingihinga umuthi andu meke maundu maria mothe marerwo meke thikũ icio 14 twagirwo ni kuona by the 21st day ni twagirwo ni kuona a drastic reduction in positivity ati andu ni meka maundu maria mothe marerwo meke kinya kwa kuma nyumba kinya kwa tondu that is key kwa kuma nyumba kwa kuhaniriria kwa gwika maundu tutu kwa gwiciria atiri tondu ndurona uri wewe bange hari uguthie gwikira masherehe maku na maundu maria mangĩ every time you do that ona matatu rakorere kirandu haha nuthu yathia na haria Kenya we gutikona borithi nyingi ukona ningi ni ahuriririo na mundu arahuriririo no raingira ngari ino ri ni arona uria ikimanitwo akiuga if only we would have that self discipline tugiatiriri turehithau na durakihitha Ngai ni arakuona ona we hitha president Uhuru kana we hitha Mike kana we hitha mheshimiwa kwirire weke basic things ri na andu aitu akanitha nao with a lot of respect no ni mutungatiri tuhete gitio muno akiuga ni ara address president ohoro wa covid na ndikuona kuingira ona content area akiaririe no mwene andu aria marugamite thutha wake angociana atatukana na manyitanite uguo ciande na mutiro wari na mask no mauga atiriri tuhingurire ithui tutire kirabu ithui tutikorwo no horo ucio twikiraga barakoa tuga sanitize tugethamba moko no ari orona hare na ni ashutire video ndio kana mundu agishuta gidakimuraga atiriri we aha turaiga ni twikira barakoa inyumwe hau thutha mutire na munyitanite na mutungatiri wanyu uguo na to be honest ni tuonete na atungatiri na andu akanitha na andu tondu ithuothe tukiria kanitha kuona mundu agwa hare ari ndukaige kanitha ndiratambia murimu tondu mundu ucio urakora no mushirika waku ndui kuria agirire murimu ucio in fact ona arathi kuona mutungatiri kuguo gutuika kwina covid kanitha ini tikuga no muhaka mutungatiri atuike ni ahuruka kana ni arwara niguo gutuike kwina covid the bottom line is kanitha na institution iria ingi ciothe na muno o mukenya ena responsibility ya kuensure ati tugigakinya haha na kunyihanyihia uhoro uyu nio mego take responsibility na dirikania andu maundu maya ti Uhuru wikaga wika as a person the president relies na information ire raheo ni experts akoro ni horo wa kanitha kuga kanitha na cirihinguri hena andu religious organizations andu religious kiria magiukite makauga mithigiti na kanitha ni rekona nona yori ni ikro mutaratari ni uriku akoro ni horo wa biashara na maundu maria mangi na irafu naki hena representation ya gukatuika hena ndurathi na mbere utari mwega but of course wishi ado the of course ni gukihingurwo na ni ndirahoyaga Ngai na hinya muno ati within maybe 14 days at minimum mikawe kiambeki restaurants ona kama magicenjerio maybe muikarire naki but gukoro tondu ona kanyama karora kirumari na mekire yaguo na kiri no very important no ni ithui twina responsibility ya kuharukia positivity niguo thirikari ri ndingikomithithia andu a suicide ikimenyaga haha ni gukua andu megukua the government we have is extremely responsible ndingitikira na turirikane Brazil marakua andu 1000 muthenya every single day na wevi akunire tu na mura na ona ndurathi kuonerera ti guko ati urerwa ati uthiko ni andu 50 ukona andu mokire 200 urakona andu eri meguka hau na kiragita ati kwenjo marima maguthika andu niguo uru uhoro uri onogetie andu aria mekundu ku America ni uri andu makuite state imwe rakuaga cio ngirinya ngiri 3 ngiri every single day
every single day. Neo ni developed country. Nironire India haha makiraga gutunengera makiwa matigoneana vaccine tondu mare kwao murimu ne hini utabire muno na andu ne makuire muno. Our neighbors here. So tuge atiriri tutikende gutwika ati ithuĩ ni turenda gu compare with the worst. Like tuyuria atiriri maundu ma tondu ni twikite almost a year now na tukona results, tukona tutirakinya hau mabũrũri macio mareka na mabũrũri ta Italy na Britain ahingire kinya July. Up to today kuma December mahigi tondu January mahigire January makihiga mieri yothe up to July kuona tha ici matihingurite marathio makihutagia hanini tiga ithuĩ twiragwo ati maybe tukekirwo 2 weeks 3 weeks na ni tukioyo ni makihagwo stipends tondu economy yao ni gikinyite hau. But what we are saying is katutagiuga ona akorwo ni lockdown yo twagikirirwo partial ya gukuri cessation of movement to a large extent tuge ni tukumi observe na ni tugwika maundu maria mothe magwo ni gwikwo such that by the time the next address ya president na eko activate ni uria maundu megukorwo mathiete na advice iria kuheo ri maundu ni megukorwo macenjetie. Yes. Kai tuthira mbere na korano muigwa ni arimitu eri aria makoretwo na murimu wa COVID-19 na ni uraigwa ati murimu uyu urathie ucenjeirie ginya maisha toke muhuko tu ati ginya mwiri waku guo mwenyewe ugatigwo na ituva inene muno. Mheshimiwa tutigirikiria tutoritie bunge ni atia kurathie na mbere ni rege murekerire pause ni kuhorahoria muhorahoretie volume kana ona ni kaseti murarutire murauga riu mutikumefikiriria ringi tukinyite ha twi ni turonire bunge cia county matengerio horo guo ukigia na Super Tuesday noyo kakwanyu turona ingira bunge ya bũrũri maundu magithie magucetie kuhana atia wanajenga ekajuge the committee ino ya Justice and Legal Affairs Committee yo iratwarana na maundu ma BBI na utiri undu urekekire ati munene bunge aca tondu riria tutware report iyo ni gwakinyire handu tukiamba kugia na ciuria 2-3 iria tugire ati ni cikubatara guthuthurio makiria ni experts tondu riria yokire twame discuss ni tuonire na maundu iraris iria dingiuga fundamental issues tukiuga no nginya inengerwo experts na already undu ucio ntwikite na turari turikie report yo gwikinya Thursday akiumia kiu kirathirire no kuragia na lockdown ingi undu ucio ngire muthiru na njira nguhi irige ndirugamite tugire o ni mugithi na mugithi no nginya gatiga wakinya giceceni nita hakwa BBI ndugamaga nayo kuma tene 100% tondu kindu kimwe ikite ni ati BBI ni rauga ati constituency iria ciothe cia protected na maracio ni mukuru-ini iria ndugamagira iria itakinyitie gikiro kia andu ciothe gutiri ona imwe kunini na mukuru-ini rimwe icio ni kuga ati ni no nginya ndigia kurio de BBI ni thiine he maundu mangi mega ona koto mukuru-ini tu no ndingira kama BBI tondu ina maundu maingi mega na katiba tuthiaga na process katiba no itu ikoretwo kuo miaka 10 ona ngiririkana tukimihitukia kuri andu mauga ni njega no ni kubatara gucenjio hianda na hinda riu ni ikinyu miaka 10 kurora na thutha turore atiriri miaka 10 ri niki kingienda kunyitanyitio kuruta rutwo na niho ruturi na niho BBI irokira BBI na njira nguhi iroka guthondeka katiba eno ya 2010 na ni hakwa maundu maria BBI iraririria maingi ni mega kindu kimwe kiratumimite kiraumirire hindeo turaragiria undu ucio ni ta uria IBC yoririe kiuria ati constituency ici iroka guthondekwo ingi njeruri no cio ni wira IBC ri ni wira witu kana bunge no hutie hanini riu icio nicio ciuria iria turenda gwicokeria no reke njuge atiriri riria watho urathie guthondekwo ri
nima no makone o mathondeka constituency umuthi no katiba yo neno turathi gucenjia ndui no tucenjie tuge na ABC riruta wira ucio kana no tunine ABC uguti mundu ngiuga ati ni ithu twagirwo na wihure githuri uge ati ni ithu twagirwo ko tugithondeka katiba acha kiria kiria kingi twenda kuria ni atiriri kana hihi bunge kuringana uria areheirwo bill ya kiria ya BBI bunge no yongerere gaturumo kana koma kana ecenjie kana huti oguo no already experts ni matwirite na tukamenya tiete gutie na expert hau kamiti-ini yo no ni hendaga atiriri wira ucio kirutwo na katiba ni yugite wega muno wira ucio wa katiba ukirutwo no mwethe experts kuma naja twina makiri senior Orengo ari kamiti-ini yo Mutura Kilonzo Junior Otienda Omolo Muturi Kigano Amoso there tureinge no ndu ni atiriri tutigota kuruta wira bunge na turuta wira ucio kana tunengera mundu uria ungehota guthii kuruta wira ucio ona tari uri wakiri ni unengagira mundu athie gwikira research case getha ona ugithii goti-ini ri ugathii gucira wega ti ati ndungehota gwika research no tondu wina mawira maingi ri kanengera mundu ungi eke research uria uko wira wake ni ucio na ciuria icio ciothe ni ihotete gucokio koguo ni tugukorwo tugicamania chairman Muturi Kigano menao Kongo mugeni ni marugire ati tugucamania ica ikuhi hihi through Zoom kana tucamanie physically tutigire twarikia report yo na ica ikuhi ni joe bunge ne gwetwo special sitting nigetha tutebo report yo uti undu ruganite abona njaga ni uronire munyuyo na ni uronire president ni marari na aira national the real architects of BBI na marauga ati mugithi urio mutambo-ini na ni tugukinya kuria tugite ugukinya na ndirona undu ungigiria no andu ni maroria atiriri twike BBI na kwina maundu maya ma murimu wa covid na maundu mangi iria na mbugio na kuri ugwati na gutiri undu ungirugama tondu uyu ungi ni urathie na mbere haha ni maundu maria makoragwo ati nie njenga ngiruta wira no nginya ndere ya tondu no ndibatara hinya wa mwiri nigetha hote gwika maundu macio mangi na maundu maya otore munyu ya kuga tweheranie maundu ma siasa rimwe na maundu ta ma murimu rindu tweheranie meri umenye ati BBI iroka guthondeka bururi uyu na maundu maya turenda maundu maya mekike no nginya mekike before 2022 nigetha thutha ucio ri bururi wa kona thayo tondu tohoro wa gukorwo ati kwina thayo bururi uyu ri tindu tungiiga ati tweterere murimu ugathira aca twanona hindi ciothe o thutha wa ithurano twako kwina mbara ya kabira fulani na fulani na maundu macio nimo turenda kunina na turenda kuga ati onawe wakorwo taru twibunge turaka barabara nyingi muno mukuru-ini in fact turaka barabara makiria eigana rimwe na guti kindu kihinya kilomita igana rimwe guti kindu kihinya bwana Njenga ta kumaga haha ugathie wabici ya waziri ugatinda wikarite thi wacoka ukerwo ndungimuona kiuria kiu ndiuragia bunge yacokerio bunge koguo ndiretinda kwa mundu reception nikio turauga atiriri ako ni development ri ona maruni maya turakomba ri ciuria icio ni ukuria kiri waziri ari bunge na gicokerio oro bunge na maundu macio ni mo ndirauga ati structure ya thirikari reke thondekwo nigetha tuike more responsive ari wanjiku tugithie 2022 maundu maya turaria haha twina munyui tukauga ati rimwe maundu macio ni maikaraga kana ona matioikaine marieranagirwo bunge maricokagirio bunge na we uri kuria mashinani ni uri hota kuona kiuria kiu gicokio na information iyo ikiheana umuthi ungienda undu ucio ndakwira no uhuthirire Access to Information Act wandike mucokanirie marwa muture oguo back and forth no ru undu ucio uririkagira hau uguo BBI ni njaga na BBI ndengiamba kurugama ati tondu wa murimu no ni ndamya ati murimu uri okuo tondu ndakwira iria abugi ona kuri na turakiona mutongoria wa bũrũri mena Right Honorable Raila Odinga na gwakerikana ati iyo irari kugeria kuonia andu muhuhu uria uraririo na kouja ati inyue mwebunge ni mwatukanite kurerikana mwahumwe wa ngeithi
utie makauga ni turona ta mutumbikiire kiihu twamurora ndi andu makirora theinie meja makauga ni ta marona ta mutari hamwe muno murengo wa ngeithi twe hamwe muno uria guthia ni ati athano wa meke ondo kimwe no nginya mariko morania atariu munyui hano waki muthu jenga na uringe mundu ruhi haria nja no twike ati wathi goti-ini ukane ujoe ndi wakiri nake oe mundu ungi wakuga ati no amuringire na ndau andu amuringire no athomwe no turaurora na njira tofauti kuringana na circumstances he maundu maroka gatagati-ini ka taruo ndakwira marabatara gukorwo makieriririo makiria no ti kuga ati tutire hamwe reke njire mundu wothe wina nganja ni ati the handshake is intact handshake gutire the handshake is very firm ni nyitu biu na gutire kindu kingirugamia mugithio mugithio no nginya okinya gicece ni uritwo chabi biu ane jora munyui ni oyo no nginya urikinya kuria tuguthiaga munyui andu nyingi nao makirora achanganuzi nio mako mareingio na mitandao-ini na kuria kungi handu andu makinyua sayo kaigwa andu magichanganwa makauga president eguthie na mutongoria wa mung'ethaniro atia atigite munyinyi wake guthi kuhingura miradi ya thirikari nyingi wacoka wakirikana mekwendaga tumone mario hamwe to andu marauga rege nayo ni yakihoririo volume ndina maoni maku ni mariko andu acio kuonekana mari hamwe ni undu mwega na ni uhoreragia maundu maingi muno na agikorwo niyo yari objective ri ni kwagirwo ni gwikwo uguo na andu matige guconoka agikorwo mundu arauga ne guthuku hiki ni muthiru ri ucoka onona bebe yaku Mike mukiurura town mwika shopping ri I think there is every right to do that na no akiona marathio maundu-ini makoni na development na mbere yo gwicirio na his right honorable Raila Odinga ni akiugite ni acamanitie na andu ake na makiuga o me handshake ni na kinya ne marera bunge itu ma fast track mutarataro wa kuhitukia BBI bill na maundu ma relationship ya president na deputy gwiciria that is really sure no do information in the public domain no ya kukiaria ma gakiuga to me ni tukwenda riu to move on twaje kurora riu moving forward niki kina fata na nyambe ujetikiria Mike joke hanini ha mweshimiwa hau maigire ne marenda uhoro wa experts I think abugeito ni mekwenda na ithiru matuheaga credit kanini muno tondu abunge ni moe katiba icejagio na ati ithatu 255 256 na 257 255 Mike no do the benefit ya mwiroreri niria yugaga 255 niria yugaga maundu katiba icejagio na ni maundu mariku no makamathi referendum na ni andu igana makego ni kumira niguo referendum ituke ni succeed 256 ni amubunge my brother haha niyo yugaga no cenjie katiba na njira ya parliamentary initiative bill iyo rarehirwo ni Dennis Waweru na Junet ikorwo ni bill ya bunge ru matina mirehe gukwiraia bunge thiini kana bunge nio mabilia mutaratara ucio icenjerio ku macoke mamenegere president yarore one ni rafatara uthie referendum tondu ni hutanetie na kaundu kihara 255 amitwara referendum 257 Mike na hau niho turi yugaga wewe Mike Njega kana ndimunyi wa njeri no njukire njuge ni ndirenda gucenjia kipengere giki gia katiba oguo tarugire uguo ndirenda kweheria IBC no njukire rucio njuge ndirenda kweheria IBC ikorwo ndiriho ona no njuge replace on Mike Njega na munyui nio marikithagia ithurano na twikithie kwanza cia kiamba wa uhe njoe gitikiu now wina right ya guthii wandike bill yo umitware IBC wina milioni imwe signature ya kuga no enda gucenjia uguo katiba eraiga ina article 257 warikia kwero signature cio ni Njega utware thiini IBC yo bill yo itware thiini wa county assemblies na gucia mistake ira nene hau ni hagu ni kwa amendwa na mheshimiwa ni Maria amend ne kwenda bill a copy of the same bill yago ni guthiaga National Assembly na Senate niguo no kuma assemblies cia kuria kiandari cia county assemblies ri igakoraga nyamu no mena copy yao ya reference tondu yarikia kuhitukio ni county assembly itanyihire 24 Mike
gutiri discussion ona bunge itu ya bũrũri tha ici ngĩikara na bill ĩno miaka ĩrĩ toria senator ikarire na formula ya allocation of revenue no igathi referendum ona mangĩmĩrũnda kana mamĩhĩtũkie komiti ya mheshimiwa ya hĩtũkia kana ya rũnda moke bunge nene ya bũrũri na senate mahĩtũkie kana marũnde bado president atwarĩrwo bill ĩno amĩrore one he ũndũ ũrabatara gũthiĩ referendum no ekũmĩhĩtũkia ona mangĩmĩrũnda na ĩkorwo bill ĩyo ndĩrĩ na ũndũ ũrabatara gũthiĩ referendum which is not the case here marũnde national assembly na senate na haha nĩho tiganu ri Mike urore hinya wa murai harĩa wĩkĩrirwo thĩinĩ wa article 257 ĩngĩkorwo bill ĩno ndĩrĩ ũndũ ĩkonainie na gũtuthia referendum tha ici maũndũ marĩa mothe rĩ bunge ĩmwe ya either national assembly kana senate marũnde rĩ yatwarĩrwo president agũ nĩ kũmĩtwarĩra IBC ĩkithie referendum ona angĩkorwo ndĩrabatara gũthiĩ referendum under article 255 koguo ona mangĩtĩkĩra kana marege no tũrathiĩ referendum ona korwo nĩ bill ĩtahutanĩtie na article 255 no korwo nĩ bill ĩtahutanĩtie na article 255 tuge ta mũthenya wa gĩthurano nĩrenda gũcenjio rĩ na wacenjio nĩ raia ũguo nĩ Mike Njenga wacenjia rĩ yũke kwĩ bunge ĩno ya mũthuri ũyũ na mahĩtũkie rĩ bunge cierĩ rĩ ĩyo ndĩgũthiĩ referendum na yũkire na Njenga Mike no ĩngĩkorwo nĩ rahutia article 255 metĩkĩre kana marũnde no ĩgwĩka atĩa number 2 a quick one article 89 ya katiba Mike gutire handu IBC ĩngĩcenjia the number of constituencies ona magiukira meke minyonyo kana mahure ceiling makofi kana meke at IBC has no powers gũcenjia the number of constituencies from 290 and article 289 and article 89 uria magika no macenjie the number ya ward manyihanyihie kana mongerere uria magika na constituencies ni kucenjia ritwa kana gũcenjia boundaries na boundaries the minimum unit of delimitation kana kiria kingirutwo constituency ĩmwe gĩcokio hũndũ kĩne sublocation taru no turute sublocation ya Karura ĩũke Kiambaa as a whole sublocation tio nyũmba ĩmwe kana igĩrĩ uge nĩ ciroka na gũkũ uguo no meke na macoke through public participation merwo gũkũ twenda gwĩtwo Kĩhara kana Rwaka constituency no ĩtwo Rwaka kuguo IBC haheretia hinya wa create constituency. Those are powers that are not there in the constitution. Their work the horokonaine na constituency ni guthondeka mihaka hari ekugera na boundaries na maritwa ma constituency icio. That is a provision in the constitution. No tukibaka ginogo muheshimo igiri atiriri ona IBC o wira ya no mirute koguo hinya ucio maraiga mena guo matire mangĩa gucenjerio katiba ĩno na I know where the problem is marauga atiriri fine ni mwatwira twikire constituency 70 hau wira witu ni wira witu wa guka kuga kure igukorwo no wewe mu Kenya acio masainire 3 million na mauga atiriri ici constituency ri tugicenjia katiba ĩno ri turenda gucicenjia cikorwo guku na kuria kungi na ni mauga neha na mahuthira formula provided for in the constitution and article 89 at population ri urumirio horo wa muchatara wa population quota ri ni mwagaya na tucokere hari gitondu andu tukimaririkania ha guku niguo tuthoma maundu ma ungirora population ya Kenya ugae na constituencies yoguka ci 360 ukuona constituency yake no gukona andu 130 na Kenya ri under article 6 irauga Kenya igaitwo into counties 47 of them koguo ri ungithie county of population yao ri ukirora atiriri Kiambu ina 2.4 million people tamagaya na andu amero ideally constituency yake no gukona andu 130 uguka 18 point which means Kiambu yake no gukona constituency 18 drop it down a slightly further Kiambu yayo constituency 18 tha ici ni constituency 12 iguthie ku or the same population quota ri wagiru ni kurako ni Kiambu ne Ruiruri ina andu 400 kana mana ugae na population quota ekwira atiri Ruiruri ici cia heno ithathatu Kiambu ri ciagiru no guthie Ruiru igiri kuringana na population quota ero iriku irio iwatho ini provided for in the law gakiuga IBC ne tige maundu mae namo ni tuteithie gwika ithurano na gutuhe confidence no horo ithurano no matige gutuika ndo guikagia politics no aririkana no maigire burning bridges magi tweet na tukiohera no aririkana no verification ya signatures no marigaga network gutire for some strange reason
network ni yaga na cia punguza muzigo signature cia rũrũ na ihenya na igituika ki ni cia gwaga ni cia githiura cia githii kana gwathi no ici ni ratuika network yurire gukuria anga bombers anga mundu manekire ata no he mundu ugire burning bridges na ni mundu wa wira na ma apologize na gutiri kindu kiuruta kuga ni sorry undu tocio burning BUR ara ugoka ara ni ukoragwo wonetero koguo nduri hindi ugioka burning umehutie utabite kurehero prompt ya aero building no na nio kana tukaeka ate ngakiuga there are a lot of things no mheshimiwa ni ageni atondu makiuga ni marani na process ino tondu my fear would be magoti na mumoneta gutari na agency na ni hodenda guka by the way ona tukirikagiriria mheshimiwa timelines nacio cihana atia uririkane atiriri hena kahinda karia mukiagiro no ko mukiariririo horo uyu na bill ino ya constitution amendment timelines yanyu nacio ciuko cihana atia nginya riria andu marithie referendum na tugigakinya na munyu tukirikiria ni utwira tugigakinya haha hau twikate na rigotire ni riugite atiriri gutikage mundu ona omwe ukorwo akianjiririo horo wa referendum nginya maundu maya mothe marike timelines yanyu cihana atia mheshimiwa Mike timelines ni njaga biu tondu hau tukinyite ri turi mutaratara-ini wega danger iri ri honene ni ya magoti tondu atariu he cira umwe uri ho na wina order na order ni ira extendirwo watuika ati ni arugamia IBC from conducting a referendum but tutagutinda tukiaririria uhoro wa magoti ri process ino no irike before August 2022 na tuike ithurano na turikie maundu macio mothe gutiri undu ona omwe kuma umuthi nginya 2022 August ri thiku iria twi nacio na mieri iria twi nayo ri ni meiganu gwika maundu macio mothe nginya referendum nginya ki na nikio rona turahanyukia nginya gwika ino ya bunge tari ya bunge already ntungirikitie na nyongere kaundu kamwe haha Mr. Munyui arari uhoro wa experts tureta experts nigetha tukiandika report ri report no ngi ni kindu gitagwo justification yes tondu no toria judgment ithomagwo ugacoka ukerwo we twagutwira kuohwo miaka 5 no yambite kuheana karugano kau gothe ka justify niki gutuma wohwo miaka 5 kana nyongo itumi uo ona ithuiri tukiandika report ri no nginya twandike report very comprehensive ira nyita maundu macio mothe marareizitwo through public participation uri andu othe maugite tugerie gu condense maundu macio mothe into a report tondu report ino turandika ri tito no ngorwo ngemenya the outcome no tukwenda twire mundu agigathoma report iyo ri tondu ndari kuo toguo ithuĩ turi kuo ri no athome na amenye niki giatumire tuge uguo na ciuri imwe ni iria ciitagwo rhetorical question ukeyuria kiuria na ukageria gwetha anja tondu ciuri icio nicio cirorio na guku nja muno ni andu na nicio icio turaframe ite na icio turetire experts nigetha tuhote gucicokia but joke hari kiuria giaku ni ati thiku iria twina cio ni njiganu na maundu macio mothe angega mihinga na tutirona mihinga tondu turenda ati macira macio remember no ithu tukoragwo tuki oversight judiciary ni tugukorwo tukimera ati macira mothe mahutanetie na ABC mahutanetie na referendum mahutanetie na BBI makorwo magithira ica ikuhi one way or the other netha ko kuri appeal cigwikwo ri cigekwo na ihenya nigetha ko cira no wathira ri at least utikage undu ugukorwo ati ni ukuhangura uhoro uyu wa BBI tukirikia mheshimiwa kiugo gyaku kia mwiso na muno kuria marakwirora kuma constituency yaku kuria mashinani mbere ni gucokia ngatho na ndimere ati hari maundu macio tukwaragia mohoro wa gukomba mbeca ona njenga ni tuhotete kunyitithania ni tuhotire gwetha andu aria matari thitima gwitu mukuru-ini twoire data yothe na ni tuhotete hari andu 6,200 twakorire matena thitima korire mukuru-ini ri at 40% connectivity na ni tuhotete ihinda riri gu connect metie 3,000 tutigetie 3,000 na ni wega ndimere mbeca imwe cia miradi yo irekwo
nĩ mbeca ciaheanĩtwo rũni, thirikari ĩkaheo rũni, koguo rũni rũtikoragwo rwĩ rũru, rũni nĩ rwega. Na harĩ mbeca iria tũkombete bũrũri, internal borrowing, board iria yarĩizirwo ya road board, maũndũ ma barabara, mũkũrũ-inĩ nĩ tũhotete kũheo barabara ya Gaikundo gũkaga kĩndũ ĩgathiĩ ũguo nginya kũndũ gwĩtagwo Thara harĩa Kabuta, nĩ ĩrathiĩ na mbere na rĩu hakuhĩ kumĩra harĩa Gakĩndũ lami. Barabara ningĩ tũrĩte ningĩ ĩkĩte siasa ĩtũkĩire kwa mheshimiwa speaker ũcio kwaragia ũhoro wake ya kuma Icamara gũthiĩ Rũtune, nĩ kũhota gũkorwo ĩkĩnyitithania mũkũrũ-inĩ na Mũrang'a. Barabara ĩngĩ ĩranyitithania mũkũrũ-inĩ na Mathĩra ya gũthira kũndũ gwĩtagwo Gakima, na no ĩrakwo. Harĩ barabara ĩngĩ ĩranyitithania mũkũrũ-inĩ na kũndũ gwĩtagwo Ndia, na no ĩrakwo. Reke njuge niĩ harĩ thirikari ĩno ya Uhuru na tamu ĩno yakwa ya mbere ndũhotete gwĩka maũndũ manene. Na njenga nyongere njuge atĩ mũkũrũ-inĩ no kuo aciari a primary schools matagũra mabuku ma revision, tondũ maũndũ macio mothe DMP wa mũkũrũ-inĩ ndamerire matikagũra mabuku, makorwo mabuku free of charge. Twahotheirie mũciari wothe wa mũkũrũ-inĩ wa primary mũrigo ũcio. Na so far nĩ tũraheanire milioni ithatũ all secondary schools nĩ ũndũ wa kũgeria ku upgrade facilities, gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo nĩ gĩathomeka na njĩra nene. Na nĩ gĩthomekete, tondũ niĩ njĩtagwo high flyer kũrĩa macinani, ndĩmeraga hatirĩ ũndũ ũngĩ kũmbũkĩra igũrũ. Thengiũ mũno wĩkari wa mũkũrũ-inĩ na ndakena nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Asanti ngatho nyingĩ mũno. nĩ njũĩ no tũgũcaria rĩngĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria o maya na mangĩ maingĩ megiĩ bũrũri, na wanjĩta no ndĩ ũkanjenga. Asanti, twacokia ngatho mũno. Charles Mũnyui, tũkĩrĩkĩrĩria ndĩrona mũndũ akiuga geithia mũtarani wa mawatho Honorable Charles Mũnyui, tamũrie andũ a gũkũ Kĩamba nĩ marenda athondeke clinic ya kwarĩrĩria ũhoro wa watho, tondũ gũkũ Kĩamba andũ aingĩ nĩ mahinyĩrĩirio nĩ macira mũno ma mĩgũnda, atĩ marenda ũkorwo na clinic ya gũkorwo ũkĩmatara ũndũ wĩgiĩ mawatho. Nĩ ndĩrona ngurubu ĩngĩ haha ĩrauga please good morning Kimore, kindly we are requesting Mũnyui to favor us with his contact. We are a group of 400 people, need his advice. My name is Dan Kerera kuma Kiserian. Nigo kwa namba ciao iria marenda na no tũrĩkĩũrania atĩrĩrĩ Kĩamba atĩa ona ngwĩciragia kahinda kau ka mwecimu ka mũico gĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũka haha, tondũ already nĩ mũmbunge na nĩ agĩthiaga macinani. Mike nĩ mwecimu witũ nĩ aratũtigire na gĩtĩ nĩ gũgĩtuĩka declared vacant. Tũramũhurukirio oro wega na itĩo ciake iria ciagĩrĩire, na niĩ ndĩkĩrĩ wa Jubilee. Ona rĩrĩa andũ manarũgama makawĩva magathiĩ kũrĩa kũngĩ, ndigwĩciria nĩ ũraigua atĩ niĩ ngĩthiĩ ũguo na royalty ĩrĩa ĩkorwo na L, tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ ara na L nĩ ithiagwo gwĩkora ĩyo nĩyo ĩtagwo nĩyo currency ya politics. No mwaka tũkinya hau tuge nĩ wega kĩama gĩthiĩ ũguo gĩgakĩroraga, but importantly niĩ gĩtĩ kĩu kĩa mwaka ũmwe nĩ pursue na tigiti wa Jubilee ihinda rĩrĩa rĩagĩkinya. No tũkwaria na andũ aitũ na tũraria na Kenya ng'ima, ndingĩenda tũkĩfocus mũno na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere Kĩamba, but it's also good to declare that interest nĩguo twĩke maũndũ maingĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo marĩa tũratwaragĩria haha Mike, tondũ no ndarũgamĩte, and the reason as to why ndarũgamĩte nĩ tondũ he ũndũ ndoĩ ingĩhota gwĩkĩra Kĩamba, but mheshimiwa agĩkĩnjinda na nĩ ndũraga njuga niĩ ndayinjire nĩ gũcinda cindire na njĩra ĩrĩa I'm on record. Nĩgwĩciria nĩ ndauga nĩ njiyĩtwo gĩtĩ kana ngauga atĩ anga nĩ kũrĩa itaiganire. The truth is that time he beat us, all of us. Having said that, a very quick one njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ aitũ ũguo tugire ũhoro wa masking na maũndũ macio mangĩ mothe, na ũhoro ũrero wa BBI na timelines hau mheshimiwa kugĩte IBC rĩrĩa signature igekĩrwo ũguo twarĩkie, tondũ macira nĩ megũthiĩ. Public interest ĩrĩa ĩhaha nĩ very high, ona igoti nĩ alive to that fact, na nĩkĩo onire kinya ona hearing yaheanwo na ihenya mũno. IBC signature yarĩkia gũtuĩka referendum nĩ yekwo
na IBC na 3 months ya gwikithia referendum kuma riria kaneo igatuika igoti ni riake mahingurira kana riria mheshimu ekumanengera bill, whichever comes first, whichever comes the latter, tondu igoti haria ringitwira ni ho ndeto kwambiriria 3 months marikia referendum manengera president mauga referendum ni yathii through. IBC has 6 months no ni provided for in this bill. 6 months ya wika delimitation. Kuo constituencies cio meritwo matwire maritwa na matwire boundaries yacio akona maracenjia ward nacio mongerere kana manyihie kana cikarero uguo matwire maritwa 6 months marikie wira ucio niguo riu tukona mutaratara ucio gwatigara no guthithurano-ini. Kuo no ungika mathabu macio ni ukuona hatire handu githurano kingituika affected tondu drafters akatibeno ni ma billion ni mamenyire makime exempt kuma kwi provision ya article 89 ile uga ungecenjia boundaries kana maritwa ma county constituency itige 1 year to elections itige ficha githurano ni kiu kiroka riu makiuga ino bill ni exempted from that provision. Koguo na magitwarana na they only need 6 months gikiuge there'll be a referendum. Yes, there will be one. The moment bill ya hitukira kuria county assemblies unless igoti riuge held procedural na igoti rietagirira mugathie mutaratara wothe normally makauga haha githukire ha kana hari hari. So the kandu matwike ready for a referendum na ni ndrauga ona tukiwa maundu ma mothe ma referendum let us sanitize twikire mask na twike maundu maria mothe thirikari na Mike Jenga na Munyui na mheshimiwa wako turera andu meke na president na andu aria angi othe marageria kwira andu. Yes, asante athuri twacokia ngatho muno mheshimiwa Anthony Chai, ngatho nyingi muno wacoka umageithie sana kumakinyeria ngeithi citu. Honorable Charles Munyui, asante sana ndauga twaje practice tene na ndo amenya na wewe kule no ndigukianira. Honorable Charles Munyui, ngatho nyingi muno tucokagia ngatho ati ni muoya kanya kanyu mugatiga maundu maria mangi mugwikaga mugoka niguo tuko tukiaraniria na andu aitu thiini wa tabarira ya Kimuri. Ngatho nyingi muno inyuothe mwakorwo mwi hamwe na ithuĩ. SMS ni nyingi, messages on Facebook ni ndona ni nyingi muno tukagwa ni ngatho nyingi muno. Mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndimutware imwe kwemwe nginya studio A kuria Njoroge wa Githinji nake standby eterire gututwara matura-ini tumenye ni atia gukihana. Njoroge ni njui gukorwo kianjiriria na kana rivoti ya kieha ya muini wegatu nima ni twina ni twamukirire ndeto ici cia gutigwo ni njorua ya waini gwitwo Albert Gacero rigi mamwe wa maito nyimbo ciake nginya ni ciahuragwo kundu nginya tondu kwina nginya cia githori na ingi nginya imwe cia githungu mundu muthomu mundu urari muhuri biacara mundu ena maundu maingi muno na ahuruke no kurwa miaka 59 no mundu munini na arakirwaraga na arakirigitagwo murimu wa pneumonia koguo ni tuko tukirora rugano ru ni rumwe rwa ngano iria ciho na rungi rwihoro tugukorwo nuruo ni horo wa kigeranio gya KCP andu aria igerio ni rikitie kumakwo gutigarite isha na composition meaning wiki igire igukari arutara marekire KCP ni megukoma kya maimirira mao ucio turikiria hau ni ndakena muno ni ndo tabarira ya Kimuri reke menyithia andu horo thengio muno Njenga mwina kiai andu mwana mundu